Ajumbe 33 a mbunge ya Kirinyaga nĩo matĩĩte gĩathĩ gĩa kũihũria gĩturwa gĩa spika wa mbunge yao kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa David Wachira wa Gĩthanda gũtiga wĩra mũico-inĩ wa mweri wa mũgwanja mwaka mũthiru. Na ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4, MCA wa Karĩti Joel Wagura ũrĩa nowe mũnini wa spika mbunge-inĩ ĩno nĩwe ũkoretwo akĩnyabara mĩhang'o ya rũhonge rũrũ rwa gũthondeka watho kaunti-inĩ. Gĩturwa gĩkĩ kĩranyoteirwo nĩ andũ atano, no thutha wa kura gũtarwo ajumbe 32 mahocetie mwĩhoko wao mathagu-inĩ ma Wawerũ na kura ĩmwe tu noyo yũrĩire. I, Anthony Waweru Gathumbi, having been elected as Speaker of County Assembly of Kirinyaga County, do Akĩoya mwĩhĩtwa wake wa ũtungata, Wawerũ eranĩire atĩ egwĩka ũrĩa wothe angĩhota gũcokia riri wa mbunge ya kaunti ĩno. As the Speaker today, tũgũkorwo tũkĩnyitania na andũ othe with a lot of engagement na consultation nyingĩ nĩgetha tũhote gũcukuma maũndũ ma mawatho ma County Assembly, maũndũ marĩa makoretwo makwamĩte. Gũthurwo kwa Wawerũ kũratwarana na ũiguano wa atongoria Kĩrĩnyaga kũrĩa mandĩkanĩire ũrĩa icigo itiganĩte cikũgayana iturwa cia gĩkĩro gĩa kaunti. Kũringana na ũiguithanio ũcio, ngavana oimĩte Gĩcũgũ, mũnini wake nĩ wa Mwea, seneta akaima Ndia, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩkahotha mũmbunge wa kaunti, nakĩo gĩturwa gĩa spika kĩahetwo Mwea na nokuo gĩcokete. Na nĩ twĩ mathĩna maingĩ ũrĩa matũkoraga matiumaga gũkũ, maumaga na nja, na tũcokete tũkamenya ngaũkano itũ ti ithuĩ ĩteithagia, ĩrateithia andũ arĩa menja. Koguo nĩ tũgũikarania thĩ na tũke tũiguanĩre na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa twarutaga mbere. Mwe MCA arakorirwo ngundi ya nda na niĩ ndĩrakena mũno tondũ kuma ũmũthĩ ndona MCA monde 33 tũraria gĩkĩrĩnyaga ithunde na tuga twathura mũnjeshi egwĩtwo Kathumbi na tũraboya andũ arĩa maretaga mbara gũkũ County Assembly tũramera mariganĩrwo. Mahoya Ngai nĩ iguĩte na kĩrĩkanĩro kiugaga kũrĩa andũ manyitanĩra Ngai nĩho atũmaga kĩrathimo, na ndĩrenda kuga Kirinyaga County tũrĩ arathime na speaker ũrĩa twĩ nake twaheo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoera Kirinyaga nĩgetha ĩgĩe na thayũ. Spika mwerũ arehete mwĩhoko na ũtheri itanya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa njatũkano cia ũtongoria iria ikoragwo mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga na iria rĩmwe na rĩmwe ciarahaga nginyagia nja na kũhagũrania maũndũ na mĩbango ĩtiganĩte ya kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.